ugatiriri ni gitojo kikaya mo huje kana garau tuikara just on it o tira huho wewe mureu kwanja ithu eto turamombere murabere eto turamombere Nikii tu nyo utamugia asa igwete rio kiga i ndona muithira mundu mucii na bata cikabe gutengeria gutengeria mundu nita guku ndarategerio ni njuki ungitengerio ni njuki kana bata kana nguku njogona kana ngui kana ng'ombe atuingire ngiti hari one ndume yauma na ngiti ndina hoiti nyingi ni kudehe igoti riako ndathie marinde kimani gatinga gakihutia muti kana inda tora gatinga kau kumbe njuki ciari hari gitinaini kiuma handu hacindie ri ciathire gothe haria kimani no to nduruge ndanatengerio ni njuki guku matu njuki personal ina bara nani na ikorwo rimwe na ndiethaga ri nona njuki rimwe ndiethaga gukunda ona gicaina mundu ungi ndithia kuriwe na ndiethaga gukunda mundu nona matu-ini guku guo yoka kairia gaka ungiona koguo rora mithiire yaku ni rora ona tihora na mithiire igago guo he bara ikoragwo haririirio kuma matu-ini kuri mundu umwe na ngai atarikanĩtie nawe ona andu mangĩkũrĩrĩra kana makũhoere na njuki ri mathara uyu nona yagutengeria uguo othe imeka sure either yakurathera nona haha ũkĩromo-inĩ haha ũguo kana haha kana haha ritho-inĩ haha ũguo ũndũ atĩ kumania na hau mwĩrĩ waku wothe ũkorwo imbĩte ũndũ ngai akuonania atĩ mũndũ he ũndũ ndĩramũkania bwana asifiwe sana ningi hau rĩ hĩndĩ ĩmwe ndĩrĩbera igũrũ rĩ ndĩrebera rĩ nĩ kwĩhĩndĩ cia kinya handũ cigacũgũka mũno handũ kũnunga cukari mwana cukari ciria ciĩ nyingĩ ciakinyire mũbera-inĩ cikĩigua cukari cikĩmenya haha nĩho tũgũkwama cikĩambia gũthiũrũrũka mũbera ũrĩa mũbera-inĩ harĩa igũrũ ngĩona haha nĩ ngũthirĩra ngĩgwa thĩ ũguo ndarĩ nacio thĩ ihenya gwitũ nĩ kwa macani na nĩ kũrĩa macani gũkorwo rungu ndomĩra ndakĩrĩ mwana ndathire nyororoka rungu wa macani nyui no ti mũndũ wathegerio nĩ njuki niĩ he yandutire mũtĩ igũrũ ngiuna ngũ ngĩthiĩ nginya nyũmba ngĩhingia na ngiuga ngũ icio ndirauna tondũ ndaiguaga ndĩ njĩra noyo yũkĩte koguo ndĩrathingĩkaga ũũ mũtĩ ũcio watuaga ngũ warĩ wakwanyu nĩ gwitũ haya na nĩwonire njuki ĩyo ikĩreria mbigua mũndũ wĩna rwake rĩ ateng'eragia atarĩ mũndũ ũramenya kĩgongua nginya ndĩ bara naigua gĩũka ndathiaga ngĩkaga ũũ na ndaramĩona nĩ mũgambo ũrĩiguire wa mbere niĩ njĩhokaga mũgambo wa mbere mũndũ ekaga ũguo gũtũ-inĩ tondũ karagera gũtũ-inĩ karagera gũtũ-inĩ anyway no ngatwĩ online tuma live we ndũgakorwo tuma live nĩ hĩndĩ ĩrekĩrwo live nĩ ũkoraga nginya studio gĩthoma magathĩti nginya nĩ hĩndĩ ũrahinga kĩbungo gĩa tai nĩ hĩndĩ tũrakũingĩra twĩkĩre live rĩu haya tũingĩre live rĩu itakuire thimũ ĩrĩa ndigire thimũ ĩrĩa yakwa ĩkorwo na network harĩa na niĩ nĩ ĩkorwo na mbia ndigire na niĩ ndoka nĩ ĩrĩkorwo na niĩ ndoka na rĩrĩ ĩkorwo na network na mbeca yatigire ĩrĩa ĩkorwo na mbia na ya network niĩ yakwa nĩ ĩna network na ĩna mbia anyway ũrarua barothi wa Thayũ TV ithĩka mũno kai tũrĩ kwa live Regina arauga tuma live barothi kai ati mko live tumewasikia ai tuma live ala nani thima kwa nĩ gucagia producer nyekwenda rĩrĩ madri ati mko hivi aheo tumarua tuma live ndĩrona andũ gũkũ guothe nginya ũrĩa wateng'eragio nĩ njuki koguo producer andĩkĩrwo tumarua twa suspension twago face disciplinary Kiko gũtirĩ kĩmata ndaigua nginya ndaigua nginya ngira disciplinary mara ifa apostle Ngaruiya kai na tũtina kĩaria ũru kulikuwa live oye mkorede live andũ agai nĩ mathiaga ũtheri kai mata nginya hau ha thimũ cia mbeca maigua thimũ ĩrĩa ĩkoragwo na mbia oye ndĩthĩicio moigua ti mũrũgamo wakwa niĩ na gũtirĩ thimũ ĩ mbia tiga ĩno nyitĩte ngai nĩ marasi arauga igua guothe oye no ti andũ tauga ũru
kila kitu tumesikia. Maqueens ni gwo. Nikii uru no gucuka mundu. Ati yote tumesikia. Sara Nikii inyu mutigutuma nginya kiunjio kiure. Tatotengeririo ni tuigua uria mwatengeririo ni njuki. No twatengeririo ni njuki we. No kohota twatengeririo. Ithe nyu muthi mwatengeririo ni njuki. Kana bata. No ngwiciria. No kona bata ndiri na mundu afata mundu ungi. Ni mwatangatha mbara tondu wa Ngaruiya no nginya athie anjire tukiingira ifuma. Tugweta Ngaruiya. Tutinagweta Ngaruiya. Na umaku. Wa Ngaruiya ngumutumite handu. Andewe. Ngai nĩ mwega ni ndinaria. Ngwĩthi kũnegena. Ati maina sliding kwa majani kuisha. Maina sliding kwa majani. Kisegwe kana. Ni ndina gukiona wa gwita macani. Ikuma muti iguru. Agoguje wa Ngaruiya we. We are family, hatuna siri. Penina Benjamin. Mimi sijai kibizwa. Anyway, eule. No netwaka ore ihurite wega we. Wow. Ko sawa. Wow. Yes. Eule, kerega tumatweke show turugamite ni tondu turorete Weston. So we are checking time. Western kana Weston? Weston Hotel. Oh, Western Hotel. Oh, wow. Riu koguo no nginya tugerie kwiheka heka. Na mwesmart muno. Itondu riu ri. Mbete watu no ugo watu. Gotona kiratu kiu. Ni muturoni ratu. Kia no muhunjia. Kwa kia noni. Eri. Muturathia. No uma kurekereria barabara cia kiria. Ukore. Haya, riu ri. Bethi tuhana ma ministers. Tiganibe. Gutia mundu thukagi maundu. Ahana ndereba wa ministers. Oh, thank you so much. Wow, that's great. Mwathani kanake nginya hau. Au ndereba wa ministers. Ariu ara beka ndira rega. Beka ndiko kanire akorega gutuika ndereba. Mundu atiriri. Na niri mwendirwa magite kia gavana. Aithiro kinjira atiriri. Kiu ni njugirwa mandari ningi ko ndereba waku. Ndeciriria no. Mwathani ndukanareke ndeciragie. Ngimuri atiriri. No tuikire ndereba. Yani we ndurona hindu tawa ko thiathiite. Ndarora nginya tuke deputy governor. Akira kama ngwire mari na wa ndereba. Ngikimwira haithuri gaituika ni gakwira ndereba. Unyithi kwenda ndereba. Riu no akuhoere. Ni ngaingira gavana atuike ndereba wakwa. Wakimuriha wega. Anyway, Pastor, karibu sana. Mwathani akumia muno. Ndakena muno. Ndakena gukinya matura maya. Yes. Na makengenie ni gukora ugwetagwo ekalakala. Barababa kana ekarakara. Anyeru marito ndio murathukia barababa ni arekerie ucio mundu. Barababa ni wa Samasot. No monia na nguo cia tumia. Ucio mundu mani mukwenda kumwariria. Agita lip balm. Na tondu ni tukona eroda. Utume eroda. Ali ataithia brother ucio tondu ambiriri na Ngai ndari erekeire. Ucio ndangicenjia. Kari nduma gukure gwatumana. Itagwo kiki. Hiyo ni kiki. Agicoka thini etha kaundu kangi thitura no riko modi noguo. Ndio ni na gwira tu nene muno. Eni. Okay. Ithu tubataraga Ngai. Ithu tubataraga Ngai ma. Eni. How did I win? Inaitwa kiki. Ithu tumbao ya Ngai. Kicking back. Hiyo ni kiki. Kiki ni rere ni kakara. Ona kakara. Otire ndoge kogekera. Kugiko wikini kinya industry ni kuri kakara. Gwika kiundu o uguo nigetha utishe ugatrendi. No wa gutrendi. Kwa ndu ingi makumenyaga. Koguo na vitu ko ingituonaga kapo imwe igeka ni kiki. Yes. Na ithu tukauga ni matiganire. Ai. Ndio wana kiki ukite ukaigwa uko ndoa. Ndio na kiki. Uko ndoa package. Ndio kiki gicura thikugari. Ni tani hakwa ndingicienda. We. Tondu ingio nako. Matire guaya. Yetiga Ngai ajikirie kikire. Matire guaya. Ronire angi mwanake na mutumia kiongo mutumia igite ciero gatagate ga kiongo kia mane ndionire ndionire ndia ndari gwate ndathire ona ndiambira kuiga thimu ona ndari wika abici urweka ukona ndu gaconoka wika ugamba kuiga thimu kana mundu ona you know it all crowd chasing crowd chasing but tuweka go crowd twatangetha na Ngai andu acio metikitie atiriri hinya wa mwiri na kwirutanaria no kuwa kirikurano na Ngai tondu ungihoka hinya wa akiri othia matu-ini ugane andu othe muthenya umwe ndiaririe ndi wabici muthenya wa iyo njikaritu go gwetha thita cio tuko twana my sister eri ngirika cigo nderirwo ni Mr Maina na ndika no aririkane last year
Anjiri atiriri Pastor Ngaruiya ndatũrĩte ngũthimĩte kana wĩ mũhonoku and I have proof wĩ mũhonoku. Anjĩria maridi ngirigwo atiriri niĩ mangai na koguo kĩndũ aranginyithia nĩ ũcio nĩ gũthima kana ndĩ mũhonoku. Ngĩkora andũ mekĩrĩte thuti iria aciari maugaga atĩ aciari itu nĩ bani mauga atĩrĩ gũkũ andũ maregire gwĩkĩra nguo na matirarora na gũkũ maorete ona kũu marauga gũkũ andũ nĩ maregire nguo nĩ gũthima ndagũthimaga tondũ nĩ gũthima rĩrĩ nĩ ũgakorwo ũcemanĩtie na andũ aingĩ twacemania nawe rĩ ngona nĩ wagĩa tofauti na andũ arĩa ekĩte atĩrĩ oimĩte ground kũrĩa oimĩrĩire rĩ rĩu kũrĩa andũ oimĩrĩire nĩranyuire mwana gũthũkia rĩrĩ tararĩ kũndũ kũruanga makĩria tararĩ kũndũ nĩkĩenda makĩria rĩu akĩrigwo atĩrĩrĩ aca okay no uririkane atĩrĩrĩ nomia waririo wĩ serious ũrinyamaza hivi ũkanjĩra atĩrĩ ndĩ nĩkĩ twaragia ũkĩgia Pastor Ngaruiya ndĩ nama wĩ mũhonoku taga kũbia gau ũguo nĩguo anjĩrie tondũ rĩrĩ ngira mwena ũrĩa ũngĩ rĩ nĩ njũre korwo gwĩhana rĩu nĩ ũgũthiĩ mũgathima mana mũndũ handũ kamũrora ũkona haha nĩ hagĩa na tofauti haha nĩ hagĩa na tofauti tondũ reke ngwĩre ũndũ ũmwe mũndũ mũhonoku na mũndũ wa kwĩhithĩra andũ nĩ mũmenyaga no mũndũ no nginya arĩmenyaga me tofauti nene mũno tondũ ũrĩa no nginya arĩte beba no arĩ ũra raini ona ageri kũrũgama biũ no ũrĩa ona nĩ atũgũga tarĩu he mũhunjia ũmwe ndaiguire kĩhana rũgano na mũhunjia biũ TV-inĩ akauga nĩathiaga nginya mũgũnda akendia na ndeto icio. Oh my God, oh my, ndaririkana ndirio nĩ waũkĩnda nyitaga ndiniga no mũhunjia ũrathi matu-inĩ ndiga Jane nĩ ĩkoragwo personal no ũtanyitaga agũrĩrwo rĩrĩ ũgĩte maya mathamaki Scott Motion anyue yangĩkorwo nĩ ũkĩarĩte mũno ũkamũthũkĩra nĩ tondũ twagweta njũkĩ na ndirana ũkĩ rĩu nĩ kwĩrĩhĩria ndiga atĩrĩ thabarĩ ĩno ĩkoragwo personal mwena mũndũ ũcio ũngĩ ngĩciria ithuothe tũrathi matu-inĩ rĩ uga ingĩciria andũ othe ũgakora nowe acio angĩ matirathiĩ irugia nĩ aũkĩanyita atĩ ona ndirathiĩ no thina he mũndũ ũgire atĩrĩrĩ ingĩgakinya kũu ngore ng'ania nĩ ngamenya ti gũkũ matu-inĩ tareke ndĩmwĩre mwatigana na ng'ania ndũĩ athiaga akera Ngai atĩa ma tondũ ngoma oi Saitani oi Musa akĩhia no barothi ya kĩndũ ngwenda tondũ nĩ mũkoretwo mũgĩka Bible study na nĩ wagũrire ngita na ũkĩgũra keyboard hamwe na baba witũ akũrĩa Kangema kĩrathi kĩmwe gĩa keyboard tareke nyambe mũthungatĩri ngwĩrĩ nĩ ndathiĩte harĩa keno barothi harĩa mũthuri mũrata wakwa mũno hau ũguo kũrarĩ kĩndũ ithaa rĩa 6:30 aranjĩra na no mĩaru nĩ ngũthiĩ rĩu ndamũria kaĩ wathiĩ kũ ndathiĩ nyũmba tondũ mũndũ wa piano nyokaga kũbundithia piano ndamũria atĩrĩrĩ nĩ menyete nĩmenyete mũno ona ngita ngĩ nayo nyũmba rĩu ũguo wow no he mũndũ witũ na mĩaka mĩingĩ no passion yake nĩ kũhũra piano na ngita na ndĩna mamũngĩikara nake ũguo tondũ uga nyũhũraga ũngĩmaka mũno nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ oe nginya kodi ciothe na hũra na moko merĩ ũguo no niĩ nderealize ndĩ mũnini nĩ worario nguo na ndĩ timaino ndigũticĩrwo niĩ anyway pastor nĩ nini mũno nĩ ũndũ wa kũrĩa Weston mwathani akumio mũno tũkorwo tũkĩmaikia Weston ĩmwe kwa ĩmwe ũguo nĩ wega twĩke ũrĩa na ihenya na kĩrĩa gĩtũrũmire inyuĩ mũranyona haha no tũcemanie Weston mathaa mangĩ mũtigũkorwo mũkĩmũmenya mbere kuga atĩrĩrĩ hihi nake rĩu nona mena thuti yakwa ndĩrĩa ndege mĩkũnja nĩ ĩrĩa ya kũgĩra no na ya visa ya center ĩrĩa yarĩ ya visa aca ti ya visa he magongona mabataraga ũkagũra specifically igongona guo na ndĩrenda nginya kora mũgona ndagakore ta ya red ndwagu gwĩkĩra ta ya red event teo kereria horera my designer wakwa rĩ nginya no nginya ndeke no nĩ kũbanga marabanga my designer kũbanga marabanga drop marakorĩa umenya handũ tũngĩkinya tũgũcoka mũciĩ tũcenjie nguo nĩ ũkiuga Weston is my son anyarugĩte guo hĩndĩ ĩngĩ mwana wake Weston tũkũrora ũrĩa minete tũima haha nĩ wega gwĩtaga ciana ona he mwana tũtigane na ici angĩagetire mbeura ngũgĩte mũtungatĩri ona he mwana wa Maina he mũkawa ngoraga harĩa ũkĩingĩra rĩrĩ
na haria twaumite na Naivasha ukiingira uguo witwa Malvin Hotel ukaendiga gutenderia muno maritwa ni mega Nikii urabatara uciare Kioneki na Barothi twambe twire andu atiriri yes tuma tuthie mathiko ma murata uria witu nawe na tondu wa mithire ya kuria na mathaa ma kuria gucoka tuonane very tricky na koguo turi andu tutumire matwakirisha kuria Murang'a Nyeri na twagicokeria Ngai ngatho ni tondu wa wihokeku wake beura arauga atia na vitirei hamuna vitireo andika rei umuthi twi haha ni tondu wa ndagika nini na nikio message itu irauga atia umuthi riga atiriri Nikii urabatara uciare Kioneki Nikii urabatara uciare Kioneki Barothi reke ngwire kindu gitagwo vision ni kindu kiendaga ubaciriru muno na ndikane ngwaria ndeto ici haha muthenya wa muthi ndikana uri weka study ya mwana agiciarwo kuma he muthuri guthi he mutumia na thabari iyo yothe nigetha Kioneki kiu giciarike nginya ni gutararagirirwo kindu gitagwo season and time tondu mwana ndaciaragwo hindi yothe ni kuri hindi twitaga ariganira over iyo tore ndienda kuri gweta muno nigetha mutumia wake kugia mwana eragwo ihinda ririku na githungu ndukagwe na Gikuyu ovulation mwana agikinya guciarika ni kuri kindu gitagwo ovulation niyo tumaga mwana ucio aciarike no mna mwana ucio agia thiini wa mundu ni gutikaga grace nene na maundu maigi nigetha Kioneki kiu gigaciarika reke njire andu a Ngai atiriri witikio na Kioneki nigetha Kioneki giciarike kana witikio wingire no nginya kugia Kioneki na hani ndenda ututhomere thiini wa Isaia 37 kurutia mwari wa 1 Isaia 37 Isaia 37 kurutia mwari wa 1 nigetha thank you ni Moras ni akwira kiugo kiu gitagwo wega ni tondu giki undu uyu niguo tumaga reke njire andu aya atiriri Jesu athomithanirie na kindu gitagwo natural maundu ma kawaida maundu ma unduire nigetha andu mahote gutaukwo uhoro wa matuini na mahote gukinya matuini na reke mabundithagia na mikuyu maundu mothe amabundithagia from natural things nigetha mahote gutaukwo na kumenya Barothi rugano ndi athomaga muthenya wa iyo naira na ringo kwira he bururi kuria Mexico he one tribe maciaragwo makionaga no bururi ucio wothe ukona itumumu tondu mwana akinyia mieri eigana ona akora maitho nginya nyoni in Mexico na ndambiri gutwiria undu ucio ndia utwiria ira ndeingira why ndeingira wabici ndia take 1 hour guthoma horo wa itura riu na hane ngwenda kwira mundu wa Ngai ni wega kumenya tugiciara Kioneki ni kwambaga kindu gitagwo preparation andu ingi mena Kioneki no ni maregirwo na makiremwo he muhunjia watemwo ni Barothi ha Barothi ugawe ara ni ekurane munini guthaka keyboard uria ataba muhunjia witu ati ni ebundithio munini guthaka keyboard na guthaka gita munini no hane ndeuga atiriri nigetha uciare Kioneki ni kuri process nigetha mutumia ndagiaga ona ti hindi ciothe atumia mebangaga na nikona uhonokio ubangagwo na mutumia na ithuĩ tweragwo tũrĩ atumia a Kristo koguo process yothe ya mutumia niguo kanitha wa Kristo uhana no riu niguo akinya hindi ya guciara Kioneki na rĩkĩo ndĩrenda ũtũthomere thĩinĩ wa Isaia 37 kurutia mwari wa 1 Isaia 37 verse 1 Leo sikorauga tondu macioneki ciakwa nĩ nyingĩ no guciara nĩ kuo thĩna haya riria muthamaki Hezekia aiguire uhoro ucio agitembũranga nguo ciake na akĩhumba nguo ya ikunia agitonya hekalu ya Jehova thiini agituma Eliakimu murori wa maundu ma nyumba ya uthamaki na Shebina uria mwandiki marua na athĩnjĩri Ngai aria tongoria othe mehumbĩte nguo cia makonia mathie kuri munabii Isaia mũrũ wa Amozu makimwĩra atiriri ũũ nĩguo Hezekia kuga muthenya wa ũmũthĩ nĩ muthenya wa minyamaro na ngũmano na gĩconoko o ta ihinda rĩa ciana rĩa gũciarwo rĩa kinya naguo hinya wa gũciara ũkaga koguo ri niki kiatuma kugia na gĩconoko
na ngomano na ruo na maithori iguru ya Hezekia. Auga mwana ni akinyete hindi ya guciarwo no hinya wa kurigithatha kana hinya wa guciara Kioneki giki ngurehe guo mwari wa ithe witu atwira ha rea ciko atwira atiriri tondu ma tuthomere kiugo giki tondu ma ciakwa ni nyingi no kae guciara ni kuo thina ya ena Cioneki no guciara ni kuo thina na mundu wa Ngai wetagwo Hezekia agikinya hindi ya guciara agikinya hindi ya kugia na Cioneki ciake no agikorwo ndari na hinya wa guciara Cioneki iria na ni ndenda kwira andu aingi tondu ane o thina wa kanitha wa Kristo bururi hari okinyete niki kiratuma andu marire tondu maguta ni makuongerwo na muturire urituhe tondu marora mihuko yao ri ni rarega marora ohotiri taru guko tuoka guko guothe ri tuoka tondu twina ohoti wa ngari ya gutukinyia kundu kuriku na ndereba witu ahetũkwo ni gakari kanini agiciria ni akwiguthania na gakari kau kanini ri eno enayo ona inene ri yaremwo ni guthii yaremwo ni tondu waki tondu wa ndereba yakoigera ndereba yaremwo kuigirira gukinyira ni tondu na hinya wa injini ta wa gakari kariku wa kupik pike okugaga na ni ndenda kwira andu a Ngai tondu he kindu turabatarana na ndoka kurekereria hinya wa Ngai ohota guciara Kioneki omothe ndoka kurekereria ohoti mundu wa Ngai wewe ikarite matuko maingi wewe ikarite miaka mingi uyo turite na ruo na maithori tondu gutire kindu kiri kionekana tuoka kurekereria hinya wa guciara Kioneki arika twaikara thi gutire thina ta gucera na thuri mano ya maguru tene nginya kiugo gikahana ta gia tuba mwana nginya guco nega na hano ndoka kukwira paruthi tutinoka kuhoera andu aya maundu mangi tutinoka kumahunjiri maundu mangi tuoka kumarekereria hinya wa guciara Kioneki ruo rwa mutumia thibitari ti gukorwo enada ruo rwa mutumia ni riaga hinya wa guciara mwana tondu ni amenyaga gikuo ke maitho-ini make ni amenyaga he muiretu murata witu na mwari wa ithe witu ria muthigari murata mathomaga nake ri ona madamu ria witu murata mathomaga nake arakuire akigia mwana ndanakua ni tondu wa kindu kingi ni kuri andu aingi moragitwo ni Cioneki ciao kuri andu moragitwo ni Cioneki tondu hinya wa guciara Cioneki iria hatiri gwici ekarugano na ndonata ndagathikiririo kwiragwo ni Elda akwira atiriri hari muthuri muna itura rina bururi muna agikinya hindi ni arutaga wira mwega muno nari ndereba mwega muno no gugikinya hindi hinya wake ugithira wanindikire oukie nginya we mwenyewe hari ari arigwo muturire korora nako no guthi nako ruo rwa mutumia ni riria aga hinya ndamakagio ni ruo ruria aragerera ndamakagio ni uritu wa mwana ucio ndamakagio ni uria kuhana kiria kiambaga kumumakia mutumia makagio na maundu meri ahika Kioneki ni kio mwana tondu angiaga mwana hana aturaga na kinyururi kia penina hana aturaga ariraga utuku na muthenya hana aturaga acakayaga na ni ogukwira thiini wa kiambiriria chapter 30 from verse 22 to 26 mundu etagwo Resho agitura atari mwana agitura ariraga nginya agikora muthuri wake akimwira Jacob he mwana kana ngwe niki giatuma Resho eriririe gukua tondu ndari na Kioneki no ena meciria arecira Kioneki gigukinyanira koguo kire gikiraga kanitha wa Ngai ruo na kia kana mundu wa Ngai kire kimwikaraga maithori ni uhoro wa gukorwo ndari na Kioneki no mothe ndenda kurekereria hinya wa Kioneki thiini wa muturire waku mwari wa ithe witu nduguconoka ringi mwari wa ithe witu ndukwiringithania na andu aria angi ndukuonanirio itura rianyu ringi ndukuonanirio kanitha wanyu ringi ndukuonanirio ati niwathire murimo na gutire Kioneki kionekaga baruthi kuri andu me Gaf kuri andu me Ruraya kuri andu me Nairobi ndwaumire gicagi gutire kindu gitumaga andu marire na nikiona Dithemba ndinukaga kanitha witu agitengira no nginya ndugire andu othe a kanitha thiguku tondu kanitha witu gicunji kia 45 matire ithe na matire nyina koguo gukinyaga Dithemba makarigwo maguthiku so we decided as a church ya Kingdom Seekers Glorious Gitengera gutire ni ndinuka Dithemba
no nginya turianire nao ndarikia itainukite gicagi thie haria koja ndianire na cokora andu aya ri niki magite makinyaga Dithemba makarira makoria nari ko Dithemba no icoke na thutha na kuria atumia kana athuri kana ire tugukinyaga hwaini akoria rainuka ku tondu ari na kioneki no kioneki gikiurago ndigano ri wakora muthuri utete destiny kana hope anyuaga fatani akorwo na ciringi 200 kana 100 kana 50 ya kumuingiria kirafu aratari ma kumugurira tondu ari na kioneki gikiaga guciarika muthuri ucio ngoro yake kihoteka muthuri ucio ngoro yake gikona ruo muthuri ucio ngoro yake gikona maithori muru wa baba mwana wa ithe witu Ngai arokuhe kioneki hwaini wa umuthi Ngai arotuma tondu ruo rwa mutumia hika manio henda mwana wothe heka ile tukarangenirie muno ga gwitu kanitha-ini ka form 1 kareraga mamu wao nie mami ndarikia cukuru nie kanitha witu ni na pastor Ngaruiya no endadi wako akiro na ni ukanyitithanio hiki kaigua ka form 1 kare kamathabu kare kiti nginya university na hano ndakwira mundu wa Ngai kire urabatarania ni ukona kioneki thiini waku ogwati okagira haha ni wagia kioneki no nduri na hinya no muthe turarekereria hinya wako kuwa kioneki matandu andu angi ni mbeca marabatara andu angi marenda kukinyira andu mangi mateithia guciara kioneki thina ni ukorona wakunga matari na bata nawe makuragagira mwana kana magagucenjeneria kioneki ugatura uherithikaga muturire-ini waku Farothi mundu no agucenjeria kioneki akwira Farothi kuma umuthi totangihinga studio ngwandike haha wira wakoraga buciri weka mathabu ukona atiri by the way buciri kuriaga nyama thaa 7 na rucini na hwaini. I think it is a good idea. No mundu ucio oraga kioneki giaku ahukia kioneki giaku na akinina pio na tho cia kioneki ni nyingi muno tho cia kuunikia kioneki Joseph ari na kioneki no aria nyina mamwendirie Misiri ti tondu wa kumwenda kana kumucaira mabangite kumuraga Ngai akirehe Aismaili kioneki kuu gitwanoragwo akiendio kwa Potifa kingioragirwo kwa Potifa Farothi he mundu ungi kwandika akone kioneki giaku aroraga kwe mundu mungicera nake orage kioneki giaku tugiuka he andu auga atiriri kaba urata wa andu angi kaba wikare tondu andu angi ni kioneki magukuragira andu angi ni kioneki mwanake umwe arakinyire kuhikania arakira arefanga na arasefu mbeca arakora murata we wa matuko maingi aramwira riu ndirenda undware ngone pastor Ngaruiya tondu ucio niwe nyendete na ndirenda andugamire kihiko giakwa na akanyitithania ndakwira ari story era mwana kesho aramuria atiriri na riu niwe bangite kabata ngiramwiria ni ebangite na 175 aramwiria ke ngwire mundu wa Ngai we ndurebanga tondu umenyo na weka hiki ni ukabatara mbeca ni musimu wa avocado reke tugire avocado na guku githii marako brand pickup amwira utangiamba gwiciri urarehe family iri ki mutumia ni waku tondu gutie kundu arathiri na we munini miaka 24 uhikanie andu rangi marahikia na 35 ona mundu ungienda guciara mwana wina health kinya miaka 30 ni uramu advice atenda gukinyia miaka kugia ona mwana health akorwo na miaka 30 mara ya pick up marathi githi maragura avocado no matiyo ikorora avocado ni anyandarwa matiyo ikorora avocado kana tariki moyo bata avocado iko ya green na ndungu maroka namo andu mamerorera oguo kuria gwetagwo Gikomba mamerorera ogu pick up no irarihwo o muthenya arerirwo pick up kwetera ha ne gricigana ne grithato marone maguthira maramoya maramatwara marerwo matware okundu gwitagwo Machakos Machakos maraheo gasto gagoita avocado toni cagirenu o ire yeruha ekabutha 175 iratigarire 22 uyo wake mwira ndona tutiri na nyota hatuna nyota ya kuuza avocado reke njokere wira wakwa uria ndirarutaga mwanake atigwo atari na mbia muiretu nake arahingika arauma guku na arathi gwitata we kundu gwitagwo Western
na arabroka mwanake na kuma hau muiretu ndamore aranjirire nie mundu wa gukuirwo hakiri ta mwana ni ndona tugakinya ero ade na kaba ngoma oi gukira ngoma ino ito iracenjio ni mundu na kaba njeterere itari muthuri handu ngarira ndigona ciana ithatu mwanake Kioneki giake kirahukio mwanake Kioneki giake kiranino gia kugia na mucii muiretu aramutiga besha irathira biashara irathira marahitani na murata wake igoro ria kindu gitagwo gutwarana na mundu utoi Kioneki giaku. Biblia yatwira thiini wa Isaia na Biblia yatutariria wega Hezekia agikona Kioneki gia Israeli agikona hinya wa gutongoria mbari ya Israeli maikare na thayu. Biblia yuga nake muthamaki wa Syria wetagwo Sennacherib akimutumanira akibunja andu ake ngoro akimera thiai mumwire matiehota gwikura moko-ini makwa. Hezekia akinya ni ndumiriri iyo akirigwo ria ngika akirigwo kuria ngirora toria mundu wothe mutumia anginyitwo ni hindi ya kurumwo ni mwana ekuraya na thibitari kiu nikio keha kia mutumia athi kurora mbeca ndari athi kurora no ngimuteithia itura hero boro inagwa ni baba yitu ndaciegi ni rwa kiroho ndacokire kumenya ti rwa kiroho rureragwo nake Ngai mwene hinya wothe ndari thome ato ndehugura ngeigwo ng'e ndarigwa na baba yitu ndauga ni rwa baba. Bwana pesiwa sana rwimbo ru ici ithatu cia rugwiti ndauga ni cio baba na no ndera andu a Ngai. Hezekia kiuga ni hindi ya giconoko ni hindi ya maithori ni hindi ya ruo ni hindi ya kugirika tondu mwana ni akinyite hindi ya guciarwo no Kioneki hatiri. Ndoka kwira mundu wa Ngai ndinoka ni tondu wa message ithatu ndoka kwaria message imwe. Ngai witu arokuhe hinya wa guciara Kioneki giaku guoya na kia mutumia ni ririaga hinya wa kugia mwana ni kuri hindi barothi weriragiria kindu no kona kindu giki ni gigateithia ciana ciakwa no tondu nduri no uhoti wa muhuko. Muthuri uria wetagwo Eroda Mainari anjirie muthenya umwe akinjira maundu mamwe akinjira atiriri muiretu muthaka ageraga ki tome wangea wanjirire ni anjaragiria na proverb akinjira muiretu muthaka ageraga muromo-ini wa ngea ngea iyo ina wendi akauga mundu uyu nari korwo Ngai wahetithia mundu no ndimuhiki no ahetukagwo guo tondu ndari kindu ni irathimo nyingi ikuhetukite ni cioneki nyingi ihukithitio ni destiny nene ininitwo rucio rwaku tondu nduri kindu nduri rucio rwaku nduri muini witu muratara wetagwo David Mambo-ini ria kiuga atiriri ati andu no marege gugitera iguruga tondu nduri ki kindu nduri kindu kiega ungi uyu yani andu magwika mathabu macio mothe ri magwike kindu twetaga odd one out. That's true tondu no ukona igongona mukiaria ndio megwita ri mundu te iguite muno ga na ni nate utindagitwo ikire gatigara ni akaneanirwo ikire gatigara ri ni kugairwo andu a family yani andu a family matumana in fact ukora no neagwo maguru na ciongo ndu wa thuhu Ngai bothe ndiaire na kwina ramera gothe njari kamira ngari akimi. Imagine ugathira mutumia aku gicagia kerwa thambia andu a Nairobi moko na mokire nao ati Nikii Wanjiru nduthambia andu moko nginya matingimwita nyina ang'ania Nikii Wanjiru nduthambia andu moko nawe wakinya kuka na wakinyania nao wakinya kuka iro kama no wakinya ona thuri me haria thiumirie maramaria nderiga cirika gwitu na thuri akanitha na ni njui ni marathikiriria ringi ingigathi kwao micii ngore makimiria mara ma mburi ni mbara ya mwiri tondu gutiri hindi ungikua Ngai Ngai arotwehereria giconoko waumania nao Nairobi kana ringi matungana mucie family together no ni giconoko kana kinya kihuthanio gite kinyarane we ni waruta etagwo ki kinyararano yani ukanyararirwo mutumia ukanyararirwo ciana ukanyararwo we mwenyewe matondu gutire kindu ungioherwo ciana kujia thithi uthakana ciana ici ingi thithi ni mwene mugucoka we ni
Mbona hao watoto wako huja wafusta kucheza na watoto? Rĩu ule ukarigoka na ũyũ uri. Kana tisa gakunye gacio tongo. Mathina. Tisia ni njirang'ani hana utake. Ngai mwathani. Na marauga harĩ ũkĩiguaga. Rĩrĩa mwa wetereire tondũ ciana irahurwo rĩ. Eteirwo wĩkie njirang'ani tũthambĩri tũindo tũtũ ma. Ngai mami ndakanareko ndagũthaitha. Wewe wĩra gũthambia indo. Imagine mamu wanyu nĩ ũtiga gwa gĩthambia indo. Andũ arĩa angĩ mathiĩ. Wĩiguaga agĩtangathwo oko nĩ getting together kana ũhiki-inĩ. Nyinang'ani arĩa mũtiga mwathambia indo ciothe na irio icio mũtigagĩkue ciothe tondũ muonekaga tarĩ inyuĩ mũkuaga irio. Mũtigakue irio ciothe. Ngai witũ arotwehereria thĩna. Tondũ mũndũ gwĩtwo Hezekia akinyire mũico akiuga ta tũthomere kiugo kau arĩkĩrĩria nĩ mũthenya wa kũnyararwo nĩ mũthenya wa kĩ na mathamaci mathire harĩa ndakwĩra mũndũ wa Ngai arokwehereria gĩconoko. Mũtumia abataraga tu o hinya wa gũciara Kioneki. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ mũtumia abataraga akinya labor ward. Yuma Isaia 37. Andũ atũthomera hau ũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Nĩ mũthenya wa gũnyararwo, nĩ mũthenya wa kĩ. Mũtumia kĩrĩa abataraga no hinya. Makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo Hezekia kuga. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mĩnyamaro. Mũthenya wa mĩnyamaro. Na ngũmano na gĩconoko. Ta ihinda rĩa ciana cia rĩa gũciarwo rĩa kinya. Naguo hinya wa gũciarwo kaga. Ngũmano. Kuguo naigua nginya kwĩna ngũmano. Mami ateithie, Ngai ateithie mami itũ ndakanakomwo nĩ atumia itũra. Nĩ akũmirwo rĩrĩa iteũĩ. No kũrabatara Ngai aheo hinya mũnini tu. Njiare Kioneki. Ngirie maitũ. Na arĩa maitũ gĩconoko. Nĩguo. He mũndũ tũkũhea rũgano nawe nĩ CEO ũngĩ agatwĩra mwanake ũcio ambire kũhe mũrũ wa nyina nduthi. Agĩcoka agĩka atĩ. Yani Ngai no agwĩkĩre kĩũndũ akũhe hinya weherie gĩconoko na ngũmano na kĩnyararano mũciĩ. Na nĩ twarega maũndũ maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndoka tu kũrekereria grace ya hinya wa gũciara Kioneki. Baruthi andũ aya matirenda maũndũ maingĩ. Marabatara tu hinya wa gũciara Kioneki. Mwarĩ wa ithe witũ hau atwĩra atĩrĩ ena cioneki nyingĩ no gũtirĩ na kĩmwe gĩkinyanagĩra. Ona ndakũĩ kĩhunjio kĩrĩa tũrenda kwaria. No mũndũ wa Ngai kĩrĩa ũrabatara. Mũtumia aingĩra thĩinĩ wa labor ward. Kĩrĩa abataraga ti kĩndũ kĩngĩ. Ona ndũngĩthiĩ kũu labor ward. Ũmere tunataka Mungu awatembelee. Ona ndũthiĩ kũmarutĩra ũira ũingĩra labor ward ũkaigua Ngai ndarekereria ruo. Tondũ makĩoneki gĩciaragwo na ruo. Ruo rũu nĩruo rũheaga mũtumia hinya wa kũrigithatha. Na tondũ Biblia yuga thĩinĩ wa Isaia 54 ithuĩ na ithuĩ tũrĩ atumia Ngai. Mũthuri witũ arĩwe Ngai aigue kĩrĩa tũrabatara. Akũhingĩrie kĩu ũrabatara. Akũhe hinya tondũ amwe marenda mbeca. Amwe marenda mĩgũnda. Amwe marenda ngari. Tondũ tũtiganaine ithuothe. Ithuothe tũtiganaine. Na kĩrĩa mũndũ arabatara tikĩo ndĩrabatara. Hinya ũrĩa ũrabatara. Ũkĩnyinĩra karwĩmbo kamwe twĩna kũrĩa marindio kĩnjĩra atĩrĩrĩ. Atĩ kahĩ kamwe kaugire twĩna baba niĩ ndingĩtigĩra ũndũ. Ona ko ndege nĩ thiĩ kũndũ guothe. Kana nĩ yumbe atĩa ndĩna baba ndirĩ ũndũ ingĩtigana. Na ithuĩ tondũ mũthuri witũ nĩwe Ngai. Biblia yuga thĩinĩ wa Isaia 54 our maker is our husband. Atĩ Ngai witũ nĩwe mũthuri witũ. Ngai witũ aromenya kĩrĩa tũrabatara hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ nyonaga athuri magĩteng'era makĩgĩra soda ya koko makĩgĩra gĩtheri mũkang'ũ ũkarehe gĩtheri agakwĩra arenda ndimũ. Na ndiĩ nĩkĩ mũtumia wothe mũritũ ndendaga maembe meru. Endaga maembe meru. Ũngĩgeria mũrehere meru nĩ ũgũcokera macithi. Ndĩrenda tĩri wĩho ndarĩte kaewa. Ndĩrenda tĩri. Ũgũthiĩ no thigũkũ. Yeah. Na kwa nyenda karibu ketoka wang'oe. Nĩarenda wang'ae. No wang'ae kana wang'oe. Wang'ae. Ndiamenya kĩrĩa atumia aritũ na maembe methi mokanagĩra na mahiga na indo ndũrũ. Wonaga wamũrehere iembe kwanja tũngĩtwagĩthiũrũrĩ akarenga agekĩra biribiri. Wamũrehera Fanta arenda Coke. Wamũrehe gĩtheri kĩa mboco arenda mũkang'ũ. Tondũ Kioneki gĩtithiaga no rĩa andũ angĩ mareciria. Ũgwati ũrĩa ũngĩhatarica Kioneki gĩaku nĩ gũthiĩ na face ya arata ta ũyũ ũguo arathire.
Ũngĩenda kũhukia kĩoneki gĩaku ma nĩ gũthikĩrĩria matu, nĩ gũtega matu igua andũ ũrĩa marauga na gũthikĩrĩria opinion ya andũ. Ndakwĩra cioneki citũ itihanaine. Kabarothi kendaga ndimũ, gakwa kendaga thandara, wa Maina endaga macungwa. Kuguo cioneki ici itihanaine. No rũrĩa ciana ici irenda cinda ũndũ hanaine. Ndika nĩ wakora atumia makĩhũrana na mahiga ngũbũri nginya thoko, nginya andũ a thoko nĩ mamenyire atumia nĩ marĩaga mahiga. No hĩndĩ ĩyo ũtarĩ na kĩoneki tũngĩgũkora ũkĩrĩa mahiga no tugire ndũrĩ na mũtwe mwega. Nĩ kĩoneki gĩgũtwaraga kũgũra mahiga, nĩ kĩoneki gĩgũtwaraga kũrĩa gĩtheri kĩa white, nĩ kĩoneki gĩgũtongoragia kũrĩa maembe matarĩ meru na ndũiguaga me marũrũ. Koguo ũrĩa kĩoneki kĩragũtwara mũndũ wa Ngai, kĩrĩa ũrabatara no hinya ũrabatara. No mũthĩ tuoka kũrekereria grace ya Ngai thĩinĩ wa kĩoneki gĩaku. This time loud, no nginya tũkĩrĩkĩrĩria mweri wa 6 tũingĩre mweri 1 wa 7 kĩambĩrĩria kĩa mwaka nuthu mwaka. Ngai witũ arotũma ũmũthĩ ũkĩrĩkĩrĩria ũkona hinya wa gũciara kĩoneki. Mĩeri ĩno 6 yatigara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Barothi nĩ twarĩkia nuthu mwaka ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ mweri 30. Ũmũthĩ mweri 30 na nĩguo mũico wa mweri wa 6 na nuthu mwaka wa 2023. Tũkĩingĩra mweri mwerũ ndarekereria hinya wa kĩoneki. I commission you and I release the grace to give birth your vision. Ndarekereria tugi tondu mũndũ wa Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũrabatara, gũtirĩ arata ũrabatara grace ĩno ĩattract arata mena indo. Barothi ndũrĩ wekora na axio kana ũgakorwo ũkĩheo lift na axio ũkanyita na arata, Ngai akarehe divine connection, ũkegĩra gakari ona koti kanene ũkagĩa ona kone gaka ka vitu. Ũrabatara tu grace ya Ngai ĩgũconnect andũ mena indo. Tondũ gũtirĩ mbeca cikara matu-inĩ barothi, gũtirĩ mĩgũnda ikara matu-inĩ, gũtirĩ ngari cikara matu-inĩ, gũtirĩ nguo cikara matu-inĩ. Matu-inĩ kũrekagĩrĩria grace, na nĩ ĩno ndarekereria igũrũ rĩaku. Ũrabatara grace my sister, my brother. Ruo rũu rũkweherere nĩ njũĩ wĩgiĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ gĩa gĩconoko. Nuthu mwaka nĩ wathira, rũciũ nĩ kĩambĩrĩria kĩa mĩeri 6 ĩrĩa mbere itũ mwaka wa 2023 ũthire. Na waririkana wararire kesha ũkĩra Ngai mwaka ũyũ ũhe ngari, mwaka ũyũ ũhe mũtumia, mwaka ũyũ ũrondirikana tũrĩa waririkania Pastor Ngaruiya na wa Ngaruiya nyũmba rĩu. Bwana pesa sana. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Nwanyita handũ ndĩ akwĩra mũndũ wa Ngai kĩrĩa ũrabatara. Kenya mbe nyingĩre kĩrathi kĩa barothi gĩa kwĩhura thithino. Andũ atungu nĩ mehuraga thithino ona matakũhunjia, maikarĩte ũguo maguta tondũ nĩ grace yakinyire to that level. Nĩ kahiũ kariũa mũtikamake, no ndoka kũrekereria grace ya Ngai thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Barothi gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ithuĩ tũrabatara na andũ aya Ngai. Mũtumia agĩthi kũgĩa kĩoneki, mũndũ gwĩtwo Resho ma nĩ agĩire kĩoneki, no agĩthi gũciara mwana ndarĩ na hinya. Biblia yuga nĩ tondũ wa kũgiĩka akĩgĩa mwana ũcio akĩmwĩta Benoni, man of sorrow, na agĩkua tondũ ndarĩ na hinya. Nake ithĩo ka Jacob akiuga ndũgwĩtwo Benoni, man of sorrow, ũgwĩtwo Benjamin. Na ũrore mwana ũcio ũrĩa arĩkĩrie ũru nginya rũciaro rwake rwahukirio ruothe nĩ brother ciake moragirwo. Kwanja Biblia metĩte ciĩrũ ndiĩ ciĩrũ nĩ kuga atĩ mũkũhana rũrĩ barĩ ya Benjamin arĩa matuĩkĩte ta ciĩrũ na makĩhukio mũthenya ũmwe. Gũtirĩ mũndũ ũmwe watigarire. Airĩtu a Benjamin matigirwo matarĩ na arũme maninĩirwo othe. Na ndiĩ nĩkĩ Biblia yatũmire meta ciĩrũ. I don't know, I will do an investigation. But andũ aya matiarĩkĩrire wega. Mwana ũyũ etagwo Benoni, man of sorrow, ithe akĩmũcenjia agĩmwĩta Benjamin, na matiarĩkiri makĩninwo family yothe ya Benjamin na ĩkĩhuka. Na nĩ Ngai wathanire akĩra mbarĩ ya Isiraeli, ya Juda, ya Naftali, yothe ya Rubeni mokĩrĩre na manine mbarĩ ya Benjamin. Mũndũ wa Ngai, Ngai arokwehereria gĩconoko, arokwehereria ruo, arokwehereria maithori, arokwehereria kĩeha, akũhe kĩoneki. No kĩrĩa ũrabatara nĩ hinya wa gũciara kĩoneki gĩkĩ. Ngai witũ arokũhe andũ kana akunengere ũtugi wa gũkua hinya wa kĩoneki. Na mwaka ũyũ twaingĩra rũciũ tondũ ũmũthĩ nĩ mũico, nĩ mweri 30 wa 6, mũico wa mwaka nuthu. Rũciũ tũrambĩrĩria nuthu mwaka ũngĩ na ndũrĩ kĩndũ wĩkĩte kuma January, ndũrĩ plot, ndũrĩ kĩ, ndũrĩ family, ndũrĩ atĩa. Ĩra Ngai he hinya ũmũthĩ,
he uhoti tondu mundu wa Ngai ndurabatara maundu macio mangi mothe urabatara grace ya Ngai na niyo ndoka kumahoera umuthi. Amen. Kende mahoere grace ya Ngai ikorwo hamwe nao thiini wa Kristo Jesu. Amen. Gaturume ka uthingu ni ndagutia na ndagucokeria ngatho muthamaki wa riri wa gutio na gwekirirwo gutire kindu kiruo muthamaki wa riri ta mundu akiona mwana wao agikua tondu ndari no hoti akiona aciari makiurerwo nyumba tondu ndari na hoti wa kumakira akiona aciari ake makinyururio ni undu wa kuheo lifti cia ngari na ndari no hoti wa kumagurira ngari akiona makiingatwo me IDP mwathani na kunyararwo na makarumithanio na thina muini wa rwimbo akiuga thina ni umago angĩkorwo nĩ haya Jehova muthamaki wa riri gũtirĩ kĩndũ kĩruo ta thĩna mwathani andũ magĩtunywo indo ciao matirĩ wa kũmatetera mwathani ihiko ciao igĩthira gũtirĩ wa kũmomĩrĩria mĩaka ĩgĩthirĩrĩkĩra ta ndogo Jehova na matirĩ marahika na matirĩ marahikania Jehova ũkoragwo wĩ ruo gũkorwo gwĩ gĩconoko gũkorwo kwĩ maithori no muthamaki wa riri nĩ ndagũkaĩra ũtukũ wa ũmũthĩ nĩ ndagũkaĩra gaturume ka uthingu ririkana muthuri ũyũ ririkana mutumia ũyũ ririkana mwanake na mũirĩtu ũyũ manakorwo cioneki andũ itũra makĩhingia cioneki ciao no aya matirĩ marahingia arĩa angĩ magĩakĩra aciari ao no matirĩ na ũhoti ndagũthaitha nĩ tondũ wa ndungata iria irathikĩrĩria amwe mena ploti nao matirĩ mangĩa angĩ marenda gwaka makanitha matirĩ mahota kuma ploti gaturume ka uthingu maririkane maciare cioneki ici nĩ kũrĩ mũini ũrathikĩrĩria mwathani oragia nĩ nginya rĩ nyĩmbo ciake igakinya studio nĩ nginya rĩ Ngai ũkamũhanda ndagũthaitha mũthenya wa ũmũthĩ ndarekereria ũtugi waku ndarekereria grace yaku tondu kĩrĩa tũrabatara nĩ grace yaku Jehova nĩ ũtugi waku tũrabatara nĩguo tũheaga hinya wa gũtuĩka kĩrĩa tũrĩ nĩguo tũtũmaga Jehova mwathani tũgarũrũke na tũcenjie nĩ ndagũthaitha ũyũ ngoro yake ĩkoretwo na gĩconoko ĩkoragwo na ruo arata ake nĩ magacĩrire arata ake nĩ maikarire wega no we ndarĩ akĩra mamu wao atũrĩte nao ngavu aya angĩ nĩ mahotire gũcoka gũkũ we nĩ kĩboi ndoĩ ũndũ angĩka ndarĩ kamũgũnda angĩta gake ndarĩ kĩndũ angĩta gĩake ndarĩ kĩndũ angĩtanio nakĩo gatũrũme ka ũthingu mwathani ndagũthaitha ndagũkaĩra Jehova maririkane hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ cioneki ici itigũkua cioneki ici itikũhuna cioneki ici Jehova itigũthira cioneki ici itikũnũhwo cioneki ici tũgũtuĩka gĩconoko gatũrũme ka ũthingu muthamaki wa riri ũkarĩguo macerere ũkũmagirie maithori ũkũnyamarũre ngoro ciao ũkũmahotanĩre mbara ici ũkũmacenjerie rĩtwa matũmanĩre Ngai mahe andũ mangĩ meciria mahe andũ mangĩkoma mangĩrũgamia maũndũ mao nĩ tondũ wao nĩ tondũ indo itikara matu-inĩ cikaraga gũkũ mahe arata mangĩrũgamia maũndũ mao nĩ ũndũ wake thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndagũthaitha Ngai andũ aya kĩrĩa marabatara no hinya wa gũciara kĩoneki Hezekia akiuga agĩũka nyũmba yaku agĩtumũra marũa akiuga marũa maya nyandĩkĩirwo nĩ Sennacherib muthamaki wa riri hĩndĩ nĩ nginyu ya gũciara mwana no Ngai gũtirĩ hinya wa kuohoka rĩu nĩ gĩconoko mwanangĩko na gũconorithio na ruo citwerekeire ndũkareke gĩconoko na ruo kĩerekere kĩgongona-inĩ gĩaku kĩerekere nyũmba-inĩ ya andũ aku Ngai kĩerekere ihiko-inĩ ciao na mĩtũrĩre yao maringĩre o kĩama kĩmwe na nĩkĩo ũtugi waku nĩgetha makorwo na ũhoti wa kũrigithatha cioneki ciao na gũtirĩ kĩoneki kĩmwe gĩkahugio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ ndamarathima nĩ ndarekereria ũtugi waku nĩ ndarekereria ũhoti waku Ngai mũtumia ũyũ ũrarĩra Jehova ndoĩ ciana ciake ikainũka rĩ nacio ciana ciake ciokire Nairobi ikĩaga mawĩra na harĩa cionire nĩ mbaa na kĩrĩa mekaga nĩ kũnyua
matiwe uria mageka na manyuaga Mwathani nigetha mahote kubalance muturire. Jehova maiguire tha macerere no tume cioneki ciao iciarike o toria twaria thina ni kindu kiuru muno. Ndaguthaitha ririkana Jehova ngoro iria cinamite no cihotanire Ngai, no reke kioneki giki giciarike. Mahe uhoti na hinya wa guciara kioneki giki, na ni thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru nikio twahoya na twacokia ngatho. Amen. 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 And amen. And amen. Wow. Nageraria thabu haria. Ino nditumanagirwo. Ni ndimiwega tondu riri ni ndekire mwitikirie uko taikaire wega ndungimahutania nayo manego onu wega gwetigira etiriri maguta malethi na malekia gwitiririo mu akwira mundu itu akoya umuthi ndanoka na thuti yakoya riu ndaranyitania rwimbo riu ndirarigua ona ithuĩ tugucariirie tho no Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ aromuririkana, Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega. Tũrũgame. Nĩ tũrũgame thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Na rĩu nĩkĩo tuoka handũ na niĩ ndĩrenda kũrekereria ũtugi wa Ngai kũrĩ andũ othe a Ngai na thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, tondũ barothi tuoka kũ-dedicate kũndũ gũkũ. Na nikio matuana na maguta na ndenda kumahoera utugi no hoti wa kuhota kwigwatira beside na kwigwatira maundu maria mangi mothe megwatire unoru uyu na tiri-ini uyu thiini wa ritwa ria Jesu. Ndinoka ni tondu undu ungi ndoka kurekereria grace. Urarekereria grace. Grace. Okay. Ya kurigithatha. Onoko gutire dalili, onoko gutire mwihoko, turarekereria utugi no tugi ucio niguo hinya wa Ngai uri utumaga mundu ona ungiuria mutumia hinya uri agiaga wa kugia mwana tiguo uri hinya wa gukua mitungi ndika ni uyu guo ni kuri hinya wa gukua ngo, ni kuri hinya wa gukua mitungi, ni kuri hinya wa gukua mahiga no hinya wa kugia mwana ni tofauti na mahinya maria mangi. Kuguo grace ya kwigwatira na grace yako utherema na kugacira iria Ngai ararekereria ya gutucenjeria ruo na giconoko ni different na maundu maria mangi. Na nĩ ndenda kwĩra andũ a Ngai, Ngai witũ aromuririkana na mwĩke maũndũ mega. Tũgĩthi kũhoya ndenda kũrekereria hinya wa Ngai. Ndio kaya sitoma. Ndio ni wewe. Orige ni wa okay. Itiotoria tukureki kuhoya ona tuhingite maitho itiotombere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Tũrenda na maguta. Rekei tuhoye. Ithe wa Mwathani witũ Jesũ Kristo gatũrũme ka ũthingu, we ũtanogaga nĩ gwĩtwo, ũtanogaga nĩ gũkaĩrwo, we waragĩria ime ũkarĩria mĩhũmũ, ũkarĩria rũhuho, ũkarĩria maĩ, ũkarĩria matu na riũa, ũkarĩria nyamũ, ũkarĩria mũndũ, ũkarĩria njuĩrĩ ĩgakũra kũndũ ĩtarĩkanĩire na mũndũ Jehova, ũkarĩria mahĩndĩ magakũra kũndũ mũndũ atoĩ ũrĩa makũraga. We nĩwe tweta Jehova nigetha Mwathani tũgĩthiĩ kwamũra mũgũnda ũyũ na tũkĩamũra tĩri ũyũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru, ndarekereria ũtugi, ndarekereria hinya waku igũrũ rĩa andũ aku Ngai. Raka mayanda baganda shata bayata bagando reka mayata bahanda shata bayata baganda reka mayata baganda reka mayata bahanda. Ndenda kurekereria hinya waku, ndenda kwamũra tĩri ũyũ, ndenda kũtigithũkania Ngai na mahinya mothe na ũrĩa wendetie Jehova na ngai ciothe cia itũũra rĩrĩ na mahinya ma tĩri ũyũ nĩ matwahora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda kwamũrĩra moko-inĩ ma Mesa Maina, the CEO Jehova o Maryland, my God, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ wa hinya na wotani ũrĩa wete na hinya ũrĩa hetwo nĩ thirikari ya Kenya, Jehova nĩ ndoka kwarĩria tĩri ũyũ
ugie na mihumu tiri uyu ugie na inya Jehova tukirekereria grace ya Ngai na tugeita maguta maya ona aria makugura ndarekereria grace yaku Ngai ndarekereria utugi waku Jehova ndinahunjia kiugo ni tondu wa tiri uyu no Ngai ni tondu wa utugi wa ritwa riaku na kiugo kiria Jehova uheire njuke ndikihunjirie kundu guku ikirekereria uhoti wa gutherema kwi biashara ukirekereria uhoti wa kuhikania na kuhika uhoti wa kugacira na gutherema mabũrũri maria mari the same grace my father ikuruke thiini wa tiri uyu tugiita maguta Jehova ndahoera Mr. Maina Jehova utugi wa kwendia Jehova na waria marahungura Mwathani ndamahoera utugi wa mbeca nigetha mahungure na megwatire kugoci na gitio kia ritwa riaku Mwathani turi uturaga muoyo na Gĩobarothi TV ikiwendia ndahoya utugi wa riera ndahoya utugi wa mitambo ndahoya kibari kugoci na gitio kia ritwa riaku Mwathani ni njui ni kuria ndo kuringira kiama makai megwatire tiri turi uturaga muoyo ni kuria ndo kuringira kiama megwatire Jehova tondu inya no hoti wa kurigithatha umanaga na kuri we Jehova angi no merore mihuko yao mone matire no hoti angi no marore biashara ciao mone gutire no tugi no ne kuri no tugi umanaga na kuri we Ngai niguo ndoka kurekereria thiini wa mugunda uyu thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa itura ria ikarakara Mwathani turi uturaga muoyo angikorwo kwina migambo angikorwo kwina Ngai angikorwo kwina mahinya angikorwo kwina irekaniro ciana rekaniro na tiri uyu ni twacimomora ni twacithukangia ni twacituanga ni twaciagithia kene angikorwo kuri andu manarĩrio ni magongona makwao na mahinya makwao matikegwatĩra Jehova magai ma tĩri muthenya wa ũmũthĩ ni twamatuanga ni twamananga ni twamagithia kene Ngai turi uturaga muoyo na riu ni ndoka Jehova kurekereria utugi uria ndaria muthenya wa ũmũthĩ ni ndahoria tĩri uyu kwimarĩra Jehova Ngai ni ndahorithia kuri aria andu makugura thiini wa ritwa ria Jesu na tondu wa inya na ritwa riaku ni ndamũra tĩri uyu ũmũthĩ thiini wa ritwa ria Ngai ithe sharabaganda ribabozeka yanda baganda sharabaganda ribabozeka yata baganda reka mayata baganda riba ni ndaurekereria thiini wa thĩ ya kĩroho na thiini wa physical world oh my God riria ndacera mugunda uyu ni ndona kwina maembe ni ndona kwina indo ikuraga kuo ndaria mĩhũmũ ĩno ĩ mugunda uyu ni guthi na mbere gutherema thiini wa ritwa riaku itheru ni ndaurekereria thiini wa thĩ ya kĩroho thiini wa Jesu Kristo sharabaganda ribabozeka yandaba shiribena mayandaba na tondu tĩri uyu Ngai kuri aria marakoragwo kuo magathamaka na magakorwo makiaria miario na makaria maundu maingi tĩri uyu ni ndawariria riu uthamakirwo ni kigongona giki giaku na riu kuma ũmũthĩ Mr. Maina wendie kuhetũkĩra Barothi TV na aria makugura mawĩgwatĩre na makona financial breakthrough thiini wa ritwa ria Roho Mutheru sharabaganda ribabozeka yandaba Mwathani ni twawohorithia physical and spiritual this Lord my Father it is officially kwendio Mwathani thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na thiini wa ritwa ria Ngai Roho Mutheru na riu ndaurekereria moko-ini ma muthuri uyu Mr. Maina Jehova the CEO of Maryland my Father kugoci na gitio kia ritwa riaku thiini wa ritwa ria Ngai ithe thiini wa ritwa ria Ngai Mũriũ na thiini wa ritwa ria Roho Mutheru mugunda uyu awendie na grace yaku na aria makugura uhoti wa kugura we Ngai ni wathaga huho ni wathaga mahinya Jehova ona aria meguku Kenya megwatire tĩri uyu thiini wa ritwa riaku Ngai na ria Mũrũguo Jesu Kristo na ria Roho Mutheru ni twagoca na twagutia amen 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 Ngai twamũkĩre ũgoci wow twatia Ngai ni tondu wonene wake na Ngai arohe andu aya uhoti wa kwigwatira onoko tukwaragia horo wa kwigwatira mabiashara na maundu manene Ngai amahe hinya no hoti wa kwigwatira tĩri uyu thiini wa Kristo Jesu amen na ndakenio ni tĩri ucio no acoka warora thutha maembe ukera Ngai no akinya Kanani aitia Ngai ni tondu wa wihokeku wake thiini wa Kristo Jesu amen amen wow
Kamera ge sawa. Waka. Aya. Thengio muno mutungatiri. Ni undu wa guturathimira mugundo uyu. Na mugundo ni twamukira na ngatho. Amen. Nitunye gutuika kirathimo kuria mekugura. Na nigetho na ucenjie miturire yao. Amen. Tondu hingo ciothe hindi mundu arathi kuigithia handu uguraga wina kioneki niguo uguraga wina kioneki ati tiri ucio nyu gutuika kirathimo thiini wa muturire waku ona ringi na wa andu anyu kana wa ciana ciaku na muthenya wa umuthi ri ni ndetekira kirathimo kiu kia mugundo uyu tukiambia kuwendia ri aria othe mekugura utuike kirathimo miturire-ini yao na nyundu igongona riu waruta muthenya wa umuthi ri ni ngucokerera ringi njuge twamenyanie na inyuĩ muturire wakwa ugicenjia kwirindeka maundu ordinary gatuma othe meka kawaida no gutuikaga andu moraga nyundu wa kwaga umenyi no tondu ndamenyire ati gutiri igongona rirutagwo moko matheri nikio baca ino ri ndoka nayo muthenya wa umuthi umumukire na ngatho na nigetha igongona muthenya umuthi korere ikinyaniru tondu ni njui nima no turute igongona riu yothe no riage gucokia ngatho rikori na gatithio ndacokia ngatho nyundu wa igongona muthenya wa umuthi ona nginya nyundu wa muthenya wa mugundo uyu wa project ino na nyundu wa nginya riothe mekuigwatira project ino koguo memukire na ngatho ni ndamiamukira na ngatho na ndaria kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Judges chapter 6 Judges chapter 6 uyu kakurekereria mwari wa 20 kuma mwari wa 12 there ugiikuruka Ngai akira Gideon bara ire urarwa ni bara yake roho na ndui mehota hatari kigongona Biblia yugana nake chapter 20 verse 24 chapter 6 from verse 24 Gideon agikira Ngai kigongona agigita Jehovah Shalom Ngai yake mwira kigongona kiu tigikinyaniru tondu gitire na igongona iguru ria kigongona kiu koguo dedication yothe kana career redeeming ethibitikaga after the sacrifice akimwira Gideon akira Ngai thwe na ithwa theni tutie na hoti tutie na mbia Ngai akimwira thiwoe ndegwa ya miaka mugwanja icio cia thoguo unjakire kigongona undutire kigongona guku mucii uyu na kuma hindi niguo uthamaki wa Gideon ulikuwa established na tondu ndamukira this sacrifice mwathani gaturume ka uthingu ndaria kigongona giki gituike established na grace ira ndarekererio muthi mwathani icuke gwitiri uyu na kwi malad thiini wa ritwa ria Jesu na aria makwigurira Jehova matikung'ang'ana na matigo struggle thiini wa ritwa riaku itheru ni ndaciamukira na nda establish this altar in the mighty name of the Father, in the mighty name of the Son, in the mighty name of the Holy Spirit. Father, do we pray and believe. Amen. Iciti cia kubarothi ni cia mutungatiri wega ni ati nikuranite unatigata gukurana ndi munini assistant koguo mundu mathia na muhunjia ri ni ekoraga agicicama amen tira na muhunjia roki yorire amen good ndacokeria Ngai ngatho for the word of the season we never nani go to shock dinike andu mamenye kigo kiu makinyite with a different kaja wake hujia tukiingira nuthu ya mwaka uyu ungi nuthu ya mwaka umuthi mweri nuthu ya mwaka that is imagine it is a word of the season it is a lema word na because it is a lema word ipoke hata kwa marriage kuri andu barothi makauga ati indino twari guku ati hindi niguo Kioneki kiao gia ciarikire gia kuya tukiingira rucio mweri imwe mamieri ino 6 etigarite Ngai arotuma kugacire no hoti wa guciara Kioneki mwaka uyu ikinyania thiini wa ritwa ria Jesu amen amen ina ni rekereo vision okay yes vision ule Ngai ni muhokeku amen na ona ithuĩ twamũkĩra kiugo kĩu na njĩra nene mũno kwenye ni kenyingĩra wega piu na tũnenie nginya ngĩkorwo na marĩtwa marĩa ndĩrakĩhe kũrĩa twathiĩ rĩu ndĩreyũria ndĩgwĩte Ũtugi Gardens Matu kana Grace Gardens Matu ngona gĩagĩkorwo nĩ kĩraingĩra wega Ũtugi Gardens Matu nĩgetha mũndũ aigua akamenya nĩ Ũtugi ati guko ndaguria ni tondu Ũtugi wa Jehova aiguire njingĩrie ati ndaiguire kiugo gĩkĩnenehera ma
Ndaiguire hallelujah shata yanda bakanda bazeka yes koguo Mr. Maina ndieka ni gwetekaniria nani twe gweta utugi igucendetekaniria na inyu uguo mugari gwetekera nguko togiciria thutha ucio hindi ya kihunjio giothe ni ndikumenyaga to tutigwikarite thi handu project tukumita atia haya ndireuga mena ritwa Ngai ni mwega tondu andu areheire riu oh my god wala tine handu ndire kumenya no twa handu kihunjia ni kumenya he undu uraguthinia na mundu angimenya na ne mawende ruku gugere connect kihunjio ndathi waherera producer ndi to ko producer ru aroria acha gugere connect kihunjio na ritwa ria project ino ngariguo he guthia atia no nake Ngai ri ni mwega tondu andu aria heire no rĩu gaka keno tugiri kaingira go direct no ndikire munyanyihere koguo karibu Utugi Gardens Matu andu hetagwo Kalakala rĩu kire kiamakia guku ri ni gukorwo ni tĩri wa rendi by the way tĩri wa rendi ni mutune ngũciengeri tĩri wa cotton tĩri ni mutune ndakwa ati it is a red soil alafu nona kuma haha ngikaitha twaingira Kalakala town alafu ndona kwina kanitha munene nginya ndaigua wega wa Ngai ndikuga ni wiru wa Ngai AIC kana JCC hena JCC hena AIC ungiona JCC ri mimi ni aba koda hena JCC ujo thia githii itura ri he kanitha ona gakuiga yes lord na kaiguthia gate tondu muhunjithia akiona makanitha nake mundu githia akiona maundu mangi na ninguka ngiroraga booster cia Safaricom nigetha menye network ya irio no ri haha na ndathi ngirora migundo ria ihana guku uguo ni ndona ACK ni ndona AIC ni ndona JCC ni ndona Revelation whatever irato Revelation alafu menye he makanitha matatoragwo kundu uguo ndona JCC niguo ngenda gukuria nguri atiri JCC ri otho nginya guku ri mamiakite na standard ingi no kuona no we haria we majira ni wema riu koguo ri Ngai ni mwega na ni muhokeku riu ri ngira thutha wakwa ri hena miembe ni undu uria wangenia ni umwe ati producer ndanona thukuru wa Girls na ni mwenyewe ndi mwirire andike ni nyenye secondary ya Girls na primary ni mumuria kana ni arandika anjira hihi koja secondary na ndamwira amiandike no ndanamiona nona secondary na primary geti nyitanitio primary mwena uyu secondary nyonie Girls ndunginjira ati ni boys na ni thomire Girls AIC Kalakala Girls Secondary School AIC Kalakala iharia na ni boys na boys ni ibere then ugoka ya Girls then ugoka kanitha wa AIC kura depende na mathaa mario marehire na guku gakorwo area diuma ni gukiro uguo mundu kirionire ri Ngai no mwehokeku na karibuni sana Utugi Gardens Matu guthi kindu kiega ta utugi ucio twanengererio twatahirio tukiingira nuthu ya mwaka uyu ya kurikiriria mwaka uyu utugi ru gukorwo ri muingi muno makiria baire twahingura utugi tukiambiriria mwaka nuthu ya mwaka imagine rucio ni mweri imwe no muthi niguo twahinga mieri 6 na turenda kuingira and have the year with the grace of God na naigua no menye gutuikaga grace ya Ngai iho protocol ni breakagwo it break the protocol de tabuaga ukanao de tabura githomo ithanduku ria mathanirie ingirie kwa bedie domu no menya na Daudi matienda Daudi kurega maregete gukua ithanduku na ciande makirikuithia na ng'ombe rigithi kugwa ri Uza akirinyitirira Ngai yake muraga ng'ombe Daudi akionia ndi gutwara gikuo muci magiciria atiriri maingiria gikuo kwa bedie domu matiramenya maingiria ithanduku ria mathani na niro ria kuoga utugi wa Ngai riingira ri kindu giothe gigiciarana within 3 months ni tukori ugadirikania tukori Elija to Daudi twakinya matuini na tondu ng'ombe guciarana mieri 3 bibilia yuga kindu giothe ugo nginya atumia meko ng'ombe ciku migunda ni 3 months utugi waingira ubunjaga protocol yothe waingiria kwa Ibrahimu aiciara miaka menopause nigo tondu ni utugi uraruta wira Mr. Maina yes thiini wa Utugi Gardens Matu
kwina broti cigana Huko kuna broti 59 plots ici nicio broti iria ciĩkuo na koguo thĩinĩ wa ũtugi rĩ tũkũmĩendia twĩ thĩinĩ wa ũtugi na twĩ thĩinĩ wa mood wa Thanksgiving tondũ nĩ ũrarikana hena ũndũ wĩho hena ũndũ wĩ mbere itũ hena ũndũ wĩ mbere itũ mũnene mũno wa gũkorwo tũgĩcokia ngatho na tũrekire survey mũthenya wa iyo twatindire twĩka survey na Ngai nĩ mũhokeku no tũrathirũkire kũndũ kũrĩa tũrona tũtigĩtie round 2 to conclude koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ hena ũndũ mũnene wĩ mbere wa ũhoro wa gũcokia ngatho na mũthĩ ũhoro wa ũtugi ũhoro wa grace na twĩ gatagatĩ ka mwaka by the way nĩguo gatagatĩ ka hau niho koguo ndĩreciria tũkwambia na ngia ya igũrũ nĩguo tũkwambia na ngia ya igũrũ nĩgetha andũ mathi na mbere gũnyitĩra ũtugi na nĩgetha makaugaga atĩ niĩ no mĩa nginya ũgĩtia buroti niĩ ndĩrenda ũtugi nĩ mũtigĩtie buroti ũtugi nĩ mũtigĩtie buroti kũrĩa ũtugi na rĩtũ nĩ wageria mũno mũthuri wageria wageria kaimoka rũgendo hau rĩ wageria na rĩu rĩ ũtugi twĩ na broti 59 na hena ũndũ ũmwe baruthi ngwenda gũtuĩka mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa wagweta kiugo ũtugi rĩ na mũtungatĩri ũgatwĩ gatagatĩ ka mwaka rĩ he maũndũ macenjeka maingĩ mũno thĩinĩ wa kĩongo gĩakwa mĩbango ĩrĩa yothe ngũbangĩte rĩ ndaigua ta yamba gũtharũrũkana nyambĩrĩrie drawing board-inĩ rĩngĩ rĩu harĩa koguo he maũndũ akorwo ndeciria na nĩgetha ũtugi gardens ihote kũburu na ũtugi koguo rĩu rĩ gũkũ tũkwendia atĩa niĩ ndĩ na ũrĩa ngwĩcirĩtie no nĩ ndacoka ndatharũrũkana na nĩ ngũkũhe options igĩrĩ ya ngũkũhe option ya mbere ĩrĩa nyuĩ ngũkĩte nayo na ngũhe ya kerĩ ĩrĩa yacoka gũka rĩrĩa wagweta kiugo ũtugi mũtungatĩri reke nguhĩrĩrie nĩgetha rĩrĩ haha hena ũhoro watũmire njiarwo ona no ũtugi watũmire njiarwo rĩu ndiũĩ ũrĩa njũĩ nĩ version ĩno ĩngĩ ya ruo rĩu ĩno njerũ nĩ ũtugi wanyonirie wĩtigĩra ate kere kongoro kende miaka ya mundu ithora muthura miaka tuga atiriri turu na muthenya ngena itini thate hindire Jehova arahonokirie na itini naite ruru inyu mukiga uga ru ni utugi na wauga utu na ni njuga neema iyo asipo neema sigeyoko ndaigua mweri negetha tuthie wega ri mutugatita ndagweta ni tondu ariri hindire rĩtwa ũtugi rĩoka rĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩ tondũ hĩndĩ ĩrĩa grace ya Ngai yoka rĩ nĩ cenjagia nginya maũndũ by the way grace ya Ngai yakwerekera ũguo nĩ cenjagia maũndũ kĩrĩa gĩothe kiuma thĩinĩ wa hakiri ciakwa gĩatharũrũkana gĩothe rĩu ndamba gwĩciria na njĩra ĩngĩ rĩu na ngwe ngĩ rĩu ũguo na version yakwa ya mbere nĩgetha heane karũgano kanini uma atĩrĩrĩ atĩ project ĩno tondũ ndikũmĩhete rĩtwa rĩ tuko tukimiedia na thogora wa ciringi 300 tukimiedia cash na kahinda ka mĩeri 3 na installment rĩ twendi na 350 hede utugi woka ndio kana mwanyita hau 300 mĩeri 3 mĩeri 3 rĩ urihe na 350 deposit uige 70 thutha wa kiugo rĩ utugi wa shuka utugi wa shukira baruthi tondu ni grace ya muikurukira oka na kiugo utugi gardens nayo yoka ari yacenjia maundu mothe riu gukihana uu ne protocol ya guria riu gukihana atiriri utugi gardens tutikwendia na 300 tukumiendia na 270 ukigura cash 270 cash duration rĩ tumihe mĩeri 3 no deposit nayo deposit rĩu ti mbeca icio ngugaga nyingĩ rĩu ĩno tũkũmahe na mbeca cia 30,000 peke yake
30,000 270 within 3 months cash. Yes, cash. Deposit 30,000 ona tuthire twendia mugunda tukaheana deposit ya 30,000 mutugatiri githe guguti no tugi ni tuwa ngai macio maundu mothe macenjeka ndagikio twaikara thi haha uguo haha wahenekio no maundu macenjekera oye ngai aratuma andu aya othe megwa riu hindi ndaigua undu ucio wanjira njuge uguo ri hari no ndukujira ati kana uheane utugi othe githii acoka ndakira ngai ndu no kugwa tugurite riu tuona tumahe na bei nini na deposit nini nigetha riri andu mahote kwigira no tugi negwa yes neguo ako he andu wathondeka ngoro ciao ni andu makoragwo kuria gwetagwo riri gwetagwo UAE Dubai ako he hindi riu uhutetie ngoro ciao nginya mikiha kinya mukihorete go aorta Dedi. Tondu reke gwire. That is all. Ndio marona utuguna njira nene. Actually ndathora gutira ngimugeria njira ndai hundu muri tukwendia bia cigana. Tondu tugi ni ugikurukire ri. Ugikuruke ro uguikuruka. Amen. Na nigetha riri kiria tuma njuge deposit ya 30,000 ri. Mundu wothe ukwenda kwigwatira utugi ndakanauge nya tigirwo na hindi utugi neta wa buri utugi ni wa buri uwire guka wa flyover ekuria Dubai no nya thondeka barathi agure muguku mugunda flyover akora kuria Dubai ni 30,000 na muge akimaka ndake na muge wa mariradi guku uretwo muge nju guku muge wa mariradi akuga riu ri riu ogwo niguo wikarite oritu maranyona ni ekuithogora mwe decide o riu ona to decide kihunjio-ini ona tithwe ni Mr. Maina wathutikonia kuma na horo tocio twarikia kihunjio ndengirikia Mr. Maina tondu rugatiri Mr. Maina God bless you for listening to the word of God ukaja voice with the voice of God sisi watu wa GAF tumekumbukwa watu wa Saudi tumekumbukwa watu ndiri akwira nona andu a UAE mana ikia makaya macio mahuthira utugi wa ngai mokira thuru utugi reke ngura baruthi hindi ndeciria undu ucio ritare kene nigetha njenjie maundu macio mothe gutiri handu andu a UAE mauma hakini ciakwa no nona turaheana rugano ruria rwoka rwa tugi ukaririkana ningi andu a UAE riu hena undu umwe wa andu a UAE tondu project ino ni andu othe thiini wa thi ngima yes we uturauga andu ririkanagwo ndeke ino ri riu ni hindu wi muririkane riu riu 30,000 ri ni komba kwenyitira buroti balance umenyero kuria withi meri igana 3 koguo ni kata kuga atiriri haraka yaku ri bahati yako buroti cigana buroti ni 59 plot 59 plots koguo ni kuga atiri haraka yako ndio bahati yako hero brinde tatiriri nandalia kainda liganire no nengoga tha Jehova ngai tondu ndi muririkane bas good ndigora kwina rubuno ni kwenda murikia no hau mwakinya ni hega igora sikorera uga hadi watu wa house Europa tumekumbukwa haleluya niyekira haleluya tu thina reke njue gwire thina wa andu a UAE gukorwo uri uriku ni andu amwe mwena uria ungi magitahira riu ukigwa hemuna thakwa ona Maina nyitithanirie tutano beta time tuite matua magutuma deposit yes gathira mafuite tayari ndino hana gucia na baruthi nigetha kumania na hau tareke ndimaherere witagwo mafu ya guku kuma matugo ka haha party area nene ni rami actually gukangikaga mathabu ndibara party area nene ni rami haya ume matu wingirire haria rugongo uhana tawaringa gakiria karui ukaingira on your left waingirira uramba gukana na mira ugacoka he tukilomita tunini twiho hena ga corrugation ugacoka imoka ingira rami ugacoka ka kuma matu town guka ndona ni 25 minutes uke town ine no ihaha ya ekala kuingira haha ni ndagika 3 na no igwo thini wa 25 minutes icio ta ndagika 5 niho hena corrugation icio ingi ciothe ni rami na no ya tumwira ti corrugation niyo ri ni gicunje gia bara gitigirire gatatu o ya kawa gitiga mongo ni bara uri yaka gatigio gicunje akahota kurikia hiyo tugithia na to budget ni ragithomirwo koguo ni gikurika yes good
na kuri na neighbors guko na ti ahotho to no akigwa ntokigweta makanitha maingi makire guku na actually no ndiragu no guburia ni atiriri kwina shukuru ya boys kwina shukuru ya girls kwina makanitha that is it in fact tuina kindu gigwitwo riri tuina Ekalakala Center niyo iharia. We have JCC Church, we have Ekalakala Boys Secondary School, Ekalakala Primary, AIC Ekalakala, AIC Ekalakala Girls Secondary School. Icio ciothe cia icio ni amangire tohota go sport tugioka tigireta handu tuyoka mugunda-ini. Mugunda no wa 50 by 100 in size, buroti turone 59 na twero ni 270,000 uri he deposit ya ngiri 30 na icio turaciendia cash in 3 months. Sawa sawa, thogora ucio ni inclusive of title deed. Koguo riu wi mubange wega haha ni kuigirira wehereire na ndu ucio korwo uri mwega. Riu ndu ria mwega mundu angika kumenya ndaika iyo ri aria maratwira no muthu menye hena andu twacemania nao riu aingi mitambo-ini aria ringi hindi turathie live tukoraga metoro. By the way, umuthe kwina twacemania nao makenete muno atire matacemania na ithu muthenya wa umuthe oricio rathoma very lucky. Yes, kwina riu ukoraga hihi twambiriirie wewe na thutha-ini ri umuthe mari kitchen. Yes, umuthe macemania icio cikirugwo hari uguo. Koguo ri ni ngwenda kwira andu twana tumaha mitambo-ini ri namba yakwa na ya baruthi ciguko cioni. Yes, na tumahe mahe 0720 203 721. Iyo ni ya Mr. Peter Macharia Maina. Yako ni 0798008008 warie na Faruthi. Good. Na tondu inbox yako ndo natwambiriria mugunda nitwaruguria wa utugiri ni ndona no ndiretio mapu mwena uyu ungi na riu ngwiciria tugithiete oro wega na botale oro guona mugunda nitwahingura riu mbere yo maroragia atiriri niku kungi murathie ngamenya ndikumera twambe tweterere oro uguo nginya twambe turikie. No gatomwire atiriri deposit ni ngiri 30 no ndugiretio kuriha nginya 100 ndugiretio kuriha ciothe tondu no igwe ni cash in 3 months. So you can even pay cash now, cash next week, within those 3 months ukoro rikitie. Exactly. Na ona heno ndu ngimera. Yes. Nuona guku taito ya guku ri umeto guku turi thiini wa Machakos guku tire maundu maingi guku tire maundu maingi koguo taito ya guku guciruta ni kaundu kanini muno na ni kahinda guku ge kanini muno makiria koguo inyuothe murenda kunjira ati ni kutureri nigetha muhote kuigithia mbere ngamura mweterero nginya twambe tuhingure mugunda twahingura officially ndona mugitia map ndi ngumutumira na riu haha reke tuge utugi wa Ngai uroko hamwe na inyui. Amen. Inyuothe murenda kwigwatira project ino utugi wa Ngai uko hamwe na inyui. Good. Yes. Ndie kiugo nguongerera ni ngukwira atiriri ihenya riaku ni rio riguguteithia kuringana na grace ire yarekererio ni ndungata ya Ngai. Huthira grace yo go flow na wihike na ihenya muno makiria tondu buroti 59 ni radio 270. Ai bwana hapo hakuna kitu. Na Faruthi kutari horo wa mugunda ni atiriri. Fareo twoka nayo uguo twaingira nayo uguo ri ni we no thiete gathiruka na mugunda ucio wothe uthiete uguo na uhiru thiete iyo ni yothe ni barabara ethiete gathii hetukite gathiruka wothe koguo ni kwa mugunda wothe uthirukiirio ni barabara na ukenda barabara ingi ci guku thiini na hinde twagura mugunda uyu ri mugunda wari mwake he muthuri ikara guku na family yake agiciria guthie mwena ungi koguo twagurire tumuhe time ahote gugithama. Okay. Na ni muthuri mugi tondu amikire cua nginya tiri ure wari huko nyumba-ini yaku gutiri higo na matigirie gutiri higo na matigirie guku nginya tigirie no kioro na miembe hare icio cirire tigirie indo cingi ciothe ikwa ciothe haha na thutha witu thutha producer ri haha ni ndemu akite ya riri ya guitagiria indo ciake mai wona ha kwauro guhagagia mai akahota gwika irrigation ya mugunda wake koguo ni kundu kurari kurime wega muno ni kundu kurari guthaka na ngwiciria Ngai ni mwega. Good. 0798008008 kana Mr. Maina 0720203721 buroti ni 59 thogora ni ngiri 270 cash in 3 months deposit ni ngiri 30 na no wega gukwira mituki yaku ni guguteithia. I believe within 2 weeks tuhete wiki nyingi wiki ici haha ti gukorwo kindu
kuringana na utugi no ithu tuthia na utugi na utugi ucio ri twaheta utugi gardens matu no ukigura sikua na wasiwasi menya ni utugi uragura mundu akigura utugi ndang'ang'anaga koguo horo wa kung'ang'ana ndugeci ati ni kung'ang'ana ati ingigiria njage bia ku utugi ugure utugi wage mbeca hapana kwa ndira ho nya tiriri tukima haha ri buroti cingiri thate nje ciguko ciguritwo muno thate ciguko cigirirwo muno koguo oguo rugo horo wiki igiri ri ni nje wiki igiri githira no tuko twina thate cia buroti ciothe no tuko twina thate cia buroti ciothe ri muguti muru ungana gutigwo na thutha ri yes haya riu koguo ithu tukurikiria hau ni undu wa guthie Western kuria hwaini na no wega tukiuge kuri inyu muigithagia na inyuĩ mũtũrũmagĩrĩra na inyuĩ mũtwendete na inyuĩ mũtwĩhokete. May God bless you so much. Ti kawaida kwĩhokeka, ti kawaida kwendwo, ti kawaida gũtugwo na ngerenwa icio rona tũgĩtugwo nacio gũkĩire gũtukire maka nĩ wendo wanyu ũtũmĩte tondũ korwo mũtigũraga he mũndũ anjĩria atĩrĩrĩ ona kũrĩa nĩ mathuthurangagia nĩ morangagia mũgũraga buroti kuma kũrĩa Kenya tũgakĩgweta nguo koguo tũkanyiha mũno ni tondu wendo cio mwatuheire tutari a kwendeka tondu kuria twoimite no ko tutiari a kwendeka Ngai agituteithia tugitikira kwihokeka na umuthi uyu no tugi ucio wa Ngai ituteithietie gutwarana na inyuĩ gathabari koguo no njuge hari gathabari kega tutwaranite na inyuĩ and of course tutwaranite na Ngai na niko gatumite tukorwo tukinyanĩtie haha. Kindu ngukwira ni ati ndukanamake ndukanagie na wasiwasi ukigura kindu na ithui tondu gukorwo nginya twina diaspora desk, it is not a joke. Ti andu ingi mahotete gukorwo na diaspora desk na nĩ twina na andu ingi and I can assure you ti andu ingi makoragwo na diaspora desk. Igwe sacrifice Mr. Maina na diaspora desk ya guthaitira mathina manyu na maundu mothe maria murenda koguo nĩ no tuge tumuthikagĩrĩria o muthenya na nĩ tumwendete muno makiria na koguo nĩ njũĩ mũtũrũmagĩrĩra tondu nĩ tũmũthikagĩrĩria. So God bless you so much. Santeni sana. So Ngai amũrathime na mwĩka maũndũ mega. Tũtũngane kesho tuko ũmũthĩ na sare twĩna igongona inene mũno kũrĩa kanitha-inĩ. We are dealing with the spirit of delay and stagnation thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ na arĩa othe makĩnja ndĩmacagũrĩre plot thaa ici ndĩracagũra cigana ona na Monica Kogorori hai Farothi 270,000 ni pamoja na title. Yes, 270,000 nginya title deed hau thĩinĩ. Yes, yeah, nginya site visit hau thĩinĩ. God bless you so much. Ugena mahinda mega. Namba citu cia standby 0798008008 079 no na mũndũ anjĩra update me where you are. Network failed me and send me the map. Tagwo Esther. Tumarita na kagathabari igikwira project iria nacio ri. It is not a joke. Good. Thank you so much Esther na rĩngĩ othe maretia mabu toima harĩ tũkũmũtũmĩra na wona twagũtũmĩra ikiandi ĩyo deposit igwĩcio na side wave no makorwo mena kĩrĩa kĩnyũrũri nĩ hathara mararora kana ko he mũndũ ũkĩmatũmĩte taũ ciakwa mahingĩte ciothe ni ciakwa no ĩmwe tu kigoguo nginya ngĩhũthagĩra ta alternative nĩ maramĩmenyire nĩamenyire hwaĩ heanĩte ĩkarega ngauga heane ĩngĩ iwe ĩngĩ iretĩkĩrwo ndaheana menya basi rĩu community family TV twakuona karibu sana. Good. God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega. Tucemanie kũrĩa Weston Hotel thĩinĩ wa Pace Setters Awards. God bless you so much. Buroti 59 nĩ kĩndũ kĩnini mũno. Hena ũtugi wa Ngai nĩ ũkwĩgwatĩra yako. Na ndirathi hano nigetha mũndũ ũkwendaga kũnjambĩra kanjambie. Nĩ ũndũ twĩ mũgũnda-inĩ nĩkĩo njikarĩte kĩmũgũnda. No nĩ wega rĩrĩ ũgaikaraga wĩbangĩte tondũ gũtirĩ ihinda rĩa gũcoka kwa Mwathani. No acoke ihinda o rĩothe akorwo ĩna gĩko. Haha twathiĩ Weston. God bless you so much. Asanteni.